Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria nyumagaru bũrũri-inĩ, na ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa matũmaga gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩkorwo thĩ ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ cia bũrũri. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa aciari na arutwo maheo mbeca cia bursary, nĩ mehagĩrĩrio mũrigo wa mbeca cia gĩthomo nĩguo mahote gwethana na gĩa kũrĩa. Tumepeana pesa ya kusaidia watoto shuleni, tumepeana bursary allocations ambayo ni zaidi ya milioni 12, na hiyo sio mwisho. Mbeca ici cia bursary nĩ ikoretwo ikĩhũra njeki itanya rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makinya nginya kĩrathi gĩa form 4. Bursary ya Kajiado Central inagawanywa mara 3. Kuna bursary ambayo inaenda location, kuna bursary ambayo inaenda kwa towns, na kuna special list ya watoto mayatima. So hiyo ya leo ambayo imetoka ni bursary ya locations. Nĩ gũkoretwo na ũndũire wa ihiko cia tene cia ciana nini na nginya airĩtu kũruithio kaunti-inĩ ya Kajiado, na kaingĩ maũndũ maya mahanĩkaga rĩrĩa airĩtu matarĩ cukuru. Ona gũtuĩka thirikari na ikundi itarĩ cia thirikari nĩ ikoretwo ikĩhũrana na mĩtugo ĩno. They become very vulnerable. So when we receive these bursaries, these girls will remain in school and they will complete their education. Kajiado is an ASAL area, and at this time of the year we are experiencing a drought. Parents are not able to pay fees at this time. So I want to appreciate Honorable Memsi for giving us these bursaries for our students, especially girls, because this is really going to support our parents and even the schools. Ona kũhana oro ũguo, thĩna ũrĩa rĩu ũgũmĩire macukuru nĩ arutwo kũingĩha kũrĩ irathi na gwa gũkoma, ũndũ ũrĩa ũraikũrũkia gĩkĩro gĩa gĩthomo. Watoto ni wengi kuliko facilities ambazo ziko kwa mashule. So bali na kuwa na changamoto ya chakula, tuna changamoto ya infrastructure, madarasa, mabweni ambako watoto wanalala, laboratories. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo labda haitamalizika hata kwa miaka 5 ijayo. Ni kazi ya muda mrefu. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu kwa sababu Mheshimiwa Memusi ametupatia bursary. Kila shule imeweza kupata watoto kadhaa ambao wamekuwa supported, na hii bursary ya constituency itaweza kutusimamia kidogo kwa upande wa chakula na labda mishahara ya wafanyakazi wa shule. Kĩgĩna kĩa bursary kĩheagwo icigo ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ na itanya rĩa kũhingia watho wa ngwatanĩro ya mabũrũri UN wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathoma nginya kĩrathi gĩa form 4 gũtekũmakania kũrĩa mũrutwo arĩ.